Nĩ maigana? Haya, ta nĩ microphone coach witũ. Ũyũ nĩwe Joe Mourinho witũ ũmũthĩ, kana nĩ Sir Ferguson? Aca, nĩ Pep Guardiola. Ta nyita mũbira, tũtwĩre o mũndũ arathaka ha. Ng'ach anacheza goli. Hiyo ni goal. Huo ndio Goal, goal eh? wetu. Alafu hao mabesto wawili ndio mastriker wetu. Ndio mastriker. Eh. Huu, huu, aha. Huyo ni namba gani na ngapi na ngapi? Huu ni namba 11 na huu namba 9. Ehe. Eh. Then Then tuko na midfield. Midfield yako namba? Huu tuko na namba 6. Ni winger. Yes. Tuko na namba 7. Tuko na namba 8 na namba Namba Kwa hivyo 10. Tuko na ma midfielder wanne. Tuko na midfielder wanne. Twende nyuma. Eh, hapa nyuma tuko na defense, tuko na full back 2, tuko na full back 3, tuko na number 4 na number 5. Yes. Haya. Nona nĩ nĩ aramamenya. O mũndũ nĩ aheo wĩra. Aya, coka haha mbere. Ta twĩre ũyũ wĩra wake nĩ ũrĩkũ mũthako-inĩ ũyũ. Eh, Ĩngĩheo gĩtĩ. Ũyũ mũbira woka ĩ, wĩra wake nĩ kũnyita na moko. Ũyũ? Ĩĩ, nĩ mũhe rũtha. Anyite na moko. Anyite na moko na no mũhe rũtha ahũre. Na no agũthe akĩenda. Angĩenda. Twende kazi. No ndagĩrĩirwo kuma harĩa Ndakiuma box. Box-inĩ yake. Tũthiĩ ũcio ũngĩ. Aya nao nĩ akũmũteithĩrĩria. Acio nĩ akũingĩria tu. Ĩ, kũmũteithĩrĩria. Ehe. Ĩ, o aya nĩ akũingĩria ngũri. Kũrĩa kũngĩ. Kũrĩa kũngĩ. Ũyũ etha namba 11. Ehe. No gũfit namba. Ũyũ akorwo nĩ wa kũnyita na kũu thutha anyitĩre kuo. Ĩ, Ĩ. nĩ rĩrĩa Nĩ nguone na kũu. Nĩ rĩrĩa nguonete na nda nĩ ndona. Thenga haha. Ĩ. Ehe. Ĩ, rĩu nao aya nĩ agũtũbungĩra timu. Aya nĩo twĩhokete maingĩrie. Ĩ. Atĩrĩrĩ, ĩtũngĩhĩngĩcania ĩ eha defender auma wĩra wake ũrĩkũ? Aya mauma wĩra ũrĩkũ? Aya nĩ Kũgitĩra ngoru. Ĩ. Ũka ũyũ angĩũka haha, ũyũ athi na kũu gwĩ kĩndũ tweregereirie. Ũyũ no akũgiria ũingĩre, no no wareho ha kũingĩria, no mentality yake nĩ ya kũgiria ũingĩre. Twĩ ngoru tũrĩona. Tarekei ndĩmwĩre kaũndũ. Nĩwona ũguo mũbira ũcio wabangwo, kiugo kĩa Ngai gĩtũbangaga ũguo. That's how the word of God prophetically arranged us. Ũguo andũ acio mahana. Na rĩu tũgamĩte haha, no njuge atĩrĩrĩ, back mũndũ ũrauma defense no nĩ okire ha striker, thiĩ haku. Tarorai kũu gwĩtagwo positioning. Thank you, my SG. Ngai ndĩmuonie rĩu ithe mũtiũra mũndũ eha. Rĩu nĩ ndatonywo nĩ ngoma. Sasa nimekuja nikiwa na mashetani ya yangu, nimeleta magonja, nimeleta ma confusion, ma disagreement. Ndoya striker ndamutwara winger, winger ndarotwara defense, ndoya defense ndarehe striker, ndoya mundu wa defender ndatwara goru, ndoya goru ndarehe ingĩrie, ndoya left winger ndamutwara defender full back, ndoya full back ndamũrehe winger. Rĩu njoke haha, mũgambo ume igũrũ wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai uge atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩ atĩ o mũndũ nĩ agatuĩka kĩrĩa Ngai augĩte atuĩke, na waya mauga amen, manjie kuoya position. Rĩu mone position. Position yourself. Ũguo nĩguo ndĩrahunjia ũmũthĩ. Look at them again. Are they kĩhunjio kĩrĩa ndĩrahunjia ũmũthĩ nĩ kĩu. Maica maku kũrĩa guothe gwathogothanirio nĩ ngoma, nĩ irumi, nĩ confusion, nĩ meci ciaku wekire, nĩ mecire kana ũkĩmecwo, that declaration, that positioning in the name of Jesus. For the last time, rĩu ndoka njiyũirwo nĩ ngoma nĩ maica maku. Rĩu ũyũ ti mũbira, ũyũ nĩ mũndũ ũmwe. Eh? Ũyũ nĩ ndabaci, ũyũ nĩ karecio, ũyũ nĩ Twiza, ũyũ nĩ Tabitha, ũyũ nĩ Salome, ũyũ nĩ chairman witũ wa athuri, ũyũ nĩ brother Richard Mwangi, former chairman, ũyũ nĩ Mwangi, ũyũ nĩ mwana Macharia wa Ngita. Mũndũ ũyũ ahana ũũ nĩguo Ngai amũbangire akiuma nda ya nyina. Hei microphone hanini hanini tu, akorwo itikũhĩa, no mũgambo wakwa wĩ thĩ ũmũthĩ, mũngirĩrĩrie. I don't want to strain much. Rorai andũ acio, wĩyone ho. Ũyũ nĩ senator, ũyũ nĩ kabambe, ũyũ nĩ Haroni witũ harĩa, ũyũ nĩ Arĩci witũ, ũrĩa nĩ Eliudi sa, ũrĩa nĩ Reverend Lois witũ. Ũũ nĩguo Ngai akũmbire, atĩ akorwo nĩ rĩrĩa Ngai arenda o strike, nĩ akũhete power to strike. Rĩrĩa arenda ũthakĩre thĩinĩ, ũkĩgayanagia mabiacara, ciana igĩthomaga, ũgĩtungataga Ngai, nĩ akũhete power to defend. Amen. Rĩrĩa ũrabatara defense na mahoya na kũingata nĩ akũhete power to defend. Na kĩrĩa gĩakĩra haha akarathima moko maku manyite, ũkanyita na nyita na moko maku, moko maku kauga moko makwa nĩ marathime. Tathikĩrĩria, ũrenda gũthiĩ rũraya, ũrenda biacara, ũrenda kũhika, mĩbango yothe nĩ mĩega, ũtigairie power to strike. Ũbangĩirwo nĩ coach witũ striker aya na aya. Ũmwe akoragwo kona ĩno, nĩonaga thũ, akona aya nĩ mekũgiria nyingĩre. Handũ ha kũingĩria ngoru, akagũthĩra ũrĩa ũtarĩ mũrore, nake ũyũ ona nĩkĩ ndekũgũthara kũgũrũ, ũkona henda ũkaigua kago kago. Ngai witũ kũhete nginya ũhoti wa gũcenjia magũrũ rĩrĩa thũ ciaku irona, rĩrĩa thũ ciebanga mbere, rĩrĩa thũ ciebanga, rĩrĩa wabangĩrwo ndũkaingĩrie. If you only believe in the word. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ atũma mũndũ ũmwe wĩra ũmwe mawĩra merĩ. Misiri aprogramire Musa na ka app ka deliverance agĩre andũ Isiraeli marema, ekĩrire Isaya ka app ka repentance. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna mũno, agĩkĩra Jeremia ka app ka lamentation, macakaya. Rĩrĩa kwabatarire Ngai onanie hinya wake, gũgĩciarwo Elija, akĩmũ program na miracles, wonders na prophecy. Arĩkia ũguo, agĩkĩra Jesu witũ salvation app, atĩ we ũka mũtharaba-inĩ, programĩtwo kũhonokania. Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka egũtũra tũmaga kiugo, na kiugo gĩkĩragwo mũndũ-inĩ akamũrehe kiugo kĩnyita wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ, wĩna ũhone ngoro, wĩna ũtũũre matukũ maingĩ, tondũ nĩ kiugo ũiguaga ũgeta kiugo kĩu Ngai, nĩ kiugo ũiguaga ũgeta Ngai, nĩ kiugo ũiguaga ũgeta Ngai. Tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kuma tene ũhoro warĩ kuo, atĩ na ũhoro warĩ na Ngai, na ũhoro warĩ Ngai. Johana 14 kauga ũcio ũhoro agĩũka agĩtuĩka mũndũ. Ũguo rĩ, ũhoro nũ? Ũhoro nĩ Ngai, nĩwe wĩtagwo ũhoro. Arĩ kuo, agĩcoka agĩũka agĩtuĩka mũndũ na akĩanjia gũtũrania na ithuĩ. Ũguo ũhoro ti ũhoro ũrĩa ũragio, ũhoro nĩ mwega aha, ũhoro nĩ Ngai. He mũthuri mũrata wakwa mũno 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 mũno, twarĩ ndũgũ mũno, wabundithirie gũtonga, etagwo ithe wa Keng'e, Gacui wa Keng'e. Ngai ũromũrathima harĩa arĩa akorwo nĩonaga ibindi citũ. Mũthuri ũcio mwacemanagia nake ũkamwĩra, "Mwathani agocwo, ithe wa Keng'e, ũhoro waku?" Agakwĩra, "Ũhoro e thĩinĩ wakwa, ũhoro nĩ amenyereire, ũcio ũhoro nĩwe ũndũirie, ũhoro nĩwe ũnyonagĩra gĩa kũrĩa." Na ũkũmũrĩtie ũhoro waku, wamwĩra ũhoro waku, akũra, "Ũhoro e thĩinĩ wakwa, ũhoro nĩ Ngai, ũhoro nĩwe ũndũragia, ũhoro nĩwe ũheaga gĩa kwĩhumba, ũhoro nĩwe irio ciakwa." Kĩa ũtinda ũkĩra mũndũ ũhoro nĩ mwega. Mũndũ akũria ũhoro, mũhunjĩrie, mwĩre ũhoro warĩ ho, arĩ kuo kuma tene, ũhoro nĩ andũragia, ũhoro nĩ tũmaga ngorwo ndĩ ũrĩa ndĩ, nĩ ndutire ũkombo-inĩ, na nĩ ũndũragia. Ũcio ũhoro nĩguo wakũbangire ũũ. Ũhoro nĩ kũhunjĩrio wahunjĩirio nĩgetha kũgĩe na onda. Rĩu gĩcũthĩrĩria haha, angĩkorwo Ngai akũprogramire ũũ rĩ, na haikaraga mũndũ maica-inĩ maku aiyũirwo nĩ ngoma, akoya hinya waku wa gũ strike akautua defense, hinya waku wa mahoya akautua wa gũcĩĩwo gũkũ gatagatĩ, ũgathira ũgatukana, hinya waku wa gũcĩĩa ũkarehwo na mbere wĩ weak. Tondũ guo ndũĩ gũ strike. Hinya waku wa kũrĩrĩra Ngai ũgatuo moko. Ũtugi ũrĩa warĩ naguo ũgatuo wa gũthakagĩra gũkũ wing'i-inĩ. Hinya ũrĩa warĩ naguo wa kwĩrora na gũtukania tũmaũndũ twaku wega tũgĩtuo twa gũikio na mateke na kũhurunjwo. Hinya ũrĩa warĩ naguo wa gũtungata Ngai wĩ haha ndibendi-inĩ ũkĩhoera andũ na kanitha ũgatuo wa kũnyitana moko. Gũgakorwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku wĩ harĩa warĩ. Ũmũthĩ njũkire kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ atũma kiugo ũmũthĩ maica-inĩ maku Amen. nĩgetha gĩkũhe reallocation. Amen. Maũndũ maya matũmaga mũndũ acererwo nĩ kũhika ihinda rĩrĩa angĩahikire, matũmaga mũndũ eitange, acoka akagũra ndawa oya akanyua. To mĩbango ĩrĩa makoragwo mabangĩire mũndũ ti ĩngĩ. Ndũkathake na ngoma ũguo mwerĩtwo atĩ caitani ndarĩ kanua nĩ arĩ. No noguo andũ atũ mabangĩte ũrĩa mekũbangĩtwo nĩ coach ngoma nake nĩguo abangaga mĩthako yake nginya harĩa ũgakuĩra. Ngai nĩ mũhunjĩrie kasami Samirongo appreciate celeb witũ. Munajua Samirongo? Mnamjua huyu jamaa? Ni muini witũ na ni celeb. We are happy to have him here na ni member ti gucera. Njamba ta ĩno thaka ũũ na nĩ kwĩhumba tũmatonyo na ndathimĩra mũgambo na kĩũga na ona ũthiũ ti njomi mũno. Ngoma arora mũndũ ta ũyũ agatonywo nĩ ũiru akarigwo ũngĩkorwo atĩa wĩna kĩũga wĩna thura wĩna mũgambo na nĩ ũretĩkĩrĩka. Akira o hau kamenya nĩ ngũgũthogothania we. Koya mũhiki ta ũyũ akahika gũkũ akahika kuma mũthenya ũcio manyitana haha tarora nani mwĩre nĩ ndĩrĩkwendaga nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania. Ndagĩka ĩyo mauga ũguo ũgakorwo nĩguo mũico wa Sami. Ngoma arorire wega mũno akĩmenya kĩrĩa gĩkanina ũyũ ũyũ Sami ũyũ ikara harĩa ngaingĩra maitho make agĩthura I'll make sure he have the wrong choice. Na ngoma akaharĩria ahiki maumĩte nginya haha nginya harĩa, no ũrĩa ũgakũnina nĩwe wĩna riri mũno. Nĩkĩo njĩraga anake ona ũkĩhikania ũmenye kana wahikie destroyer. Mũthenya ũcio nĩguo Sami agathira, tondũ nĩ ũyũ akanjia kũmũrũmĩrĩra kũrĩa araina ena mbagi njiyũru mahiga nĩgetha ikĩria ahiki arĩa mekũgeithia ũyũ. Mũtiraigua hwaĩ ũhoro wa mũtumia mũhunjia wanĩra ũhoro wa kũgũrũ kũgondoku. Nĩ mũhunjia thani ũrĩa thamba na agekĩra thuti no mũka nĩ ngo aingĩrirwo nĩ ngoma akĩprepare kũnina mũndũ wa Ngai. Rĩu mahĩngĩcanaga hanini mũka akauma nja akanĩrĩra njekĩte ũguo. Reke mamenye, mamenye othe, mamenye othe parish yothe ya mũhwandetũ yothe kuma magũrũ nginya kĩbaũ-inĩ gũtirĩ matheko ya moyo kuma kĩoho nginya rũĩ rwa Ngarigatha othe nĩ mamenye nĩ ũrĩ kũgũrũ kũgondoku. Rĩu andũ makorania atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ti tuona agĩthua rĩ, na tuonaga uma wega agathiĩ rĩ, nĩ kũgũrũ kũrĩkũ? Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia waku ũranere nĩ ũkarũgama mathabahu maya ngoma akoragwo ĩ we na ũthikĩrĩrie ngwĩre kaũndũ nona nginya wainjilisti wainjilisti arĩa very powerful makorwo me powerful marĩ anake na nĩ tũmeraga ngojea aoe akioa hiyo imekwisha. The same case to women. Oka mukarika kwa Samia thire kũ no nĩ kuma rĩrĩa augire I do na no auga I do na Ngai amũrathime nakĩo kĩheo gĩkĩ amũhete Ngai ngoma agĩkĩre mathabu na akorwo nĩ mũtumia mwega mũno mendaine no ngoma acoke oke haha angalie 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 ere ũyũ ũka ũka na tondũ wĩ ngoma rĩ ngoma ndĩthiaga iki oya ĩngĩ oya ĩngĩ ngoma itithiaga igĩrĩ oya ĩngĩ cigoka rĩu cikaingĩra hau ũyũ agatindĩkwo rĩu ngoma igakorwo nĩcio iha. Nona rĩu gathuri kau, tarorai mũkeha mũkeha mũndũ nĩ mũthiru. Haha nĩho Sami agekora harĩa ũini wa mũndũ ũthiaga gũcokera thĩ ũkaga mbia, akĩina karũmbo getagwo Fatuma na Nyambura na mũirĩtu. Ehe. Nĩũramona haha? Ehe, cenjania yũ. Nyambura ya Fatuma na Nyambura na mũirĩtu matũire manjĩtaga na rĩu na rĩu tigĩrai hau na ndingĩona mũhei, no nginya Sami mũtwe, no nginya, no nginya nĩ gwĩkĩra drip, no nginya ũhũthĩre kĩ, no nginya ũhũthĩre mũtwe Sami, tondũ rĩu wĩna hinya no thaka nĩrĩo haha ngoma aragũtarĩra. Ngũmũikĩria striker, ndĩmũikĩrie defender na midfielder, mĩaka ĩngĩ ĩna agethagwo ngugo. Ngai arokũgitagĩra, Ngai omũrathime. Mũtirĩ ngoma, nĩ kũhunjia twahunjia na inyuĩ. You are not demons. Appreciate my girls, I love them so much. Rĩu megũkinyaga nĩ atĩrĩrĩ, he hĩndĩ rekei ndĩmwĩre mbaũ ĩingĩraga nona andũ arĩa athogothanu, mbaũ yaingĩra gĩkeno-inĩ na celebration nĩ mathonogothanaga ũũ nginya ngoru agoka gũkũ gatagatĩ, tondũ arĩa gũkeni gatagatĩ-inĩ kau rĩ, ingĩrai, ũkĩrai macerebu macambĩki makaingĩra makĩgeithagia arĩa mũtingĩre macambĩki ta 10 ndĩrenda kũmuria maica manyu mako mahana hau nĩho haingĩrĩra mũkingo, malaria, kũhara, kũhara gũthira, ndũngĩ ũngĩ nĩ mũciĩ gwaku, nĩ mũciĩ titimu ndũngĩ mũndũ ũngĩ ũka mwĩtĩo, mwĩtĩo akaingĩrĩra hau, irumi, irumi, gĩcambio, ingĩrĩrai hau, mũtingĩre kũu maguo mũtukane. Rĩu mũndũ agakorwo hana ũguo. Kansa, kansa ĩha ndũthi kansa, kansa ndũteng'ere eko stress, ũka stress, ũka stress, ũka ũka stress, tonya harĩa eko depression, depression njeri ka depression, ũka mũtukanĩro, ũka mũtukanĩro, tonya, tonya, ona tonya, tonya. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe ndũmũrire, mũtikone andũ rĩu maica maku makahana ũguo. Rĩu tũthome ingiugo tũhana ũũ. This is you. Ũyũ nĩ Sir Eliot, ũyũ nĩ Sami, ũyũ nĩ Mĩrũge, ũyũ nĩ JJ, ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe. Na tũthome kiugo kĩa Ngai. Rĩu ũũ nĩguo ũkorwo kũhana mĩrimũ, ciana itirathoma, kwĩha ciana kwa gũthoma, ndũthiĩ ciana kwa gũthoma, nyũmba ndĩrarĩhĩka, mũthuri gũgũte kũmenwo nĩ mũthuri, ndũtonye hau, mũtumia mũremi ũtakũiguaga, ngako ya mũtumia, mũciĩ waku ũkorwo kahana ũguo. Mũrona hau kahana ũguo. Rĩu no mũririkane timu yakwa yuma na ndũigana 10 na no na erĩkana no ũmwe 11, no iyo indo ici ciothe rĩu ci ngoro ci mũciĩ waku, wakinya handũ ũkahoya kũmerwo nĩ ini rũ tonya hau kwaga bĩba, gũtirĩ ũndũ wambagĩrĩria ũkarũgama na nguthiũka kwa marũni, marũni, marũni maya kemagere haha, marũni nĩ manene, marũni ti manini, mathirĩ maya, mathirĩ makĩambata mau, mathirĩ mau mau. Kwaga gwĩtĩkĩrĩka, aca aca, kũnyua, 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 kĩmũnyuĩre kĩho, kũnyua twambate, kũnyua, kũnyua. Ya nĩ mũrona mũnyuĩre kanua kau ya ambata kũnyua, kũnyua, tonya hau. Hey. Ay, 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 ay. Uka, uka, uka. Mademu, mademu, yani yani gũtirĩ kanyamũ ka nĩ andũ. Ah. Ingĩra hau. Ingĩra. Mũtinjĩre gĩkĩ gĩkĩ mũgiaga, mũtinjĩre, no mũririkane wega charity SG witũ mbere-inĩ timu yuma yuma bange. Ngai agũciarire, Ngai atũmire ume nda ya nyũkwa na order na destiny, kana gothe gaciaragwo kana atĩa kakũnjĩte ngundi. Ũguo nĩ kuga I come holding my destiny, ĩkũnjũragwo nĩ andũ, mũthuri guo kana mũkaguo kana mũrata kana andũ. Harĩa hena mĩrimũ, mĩrimũ tũikirie thira nĩ twaikia. Maroni meho, kũnyua kwĩho, ahiki meho, kũhara kwĩho. Njĩrai kĩngĩ. Eh? Atĩ kĩ kĩngĩ? Vero. O ũka. Ũka we ũramenya. Ĩno rejection. Ĩno wanĩrĩra rejection ũka Vero. Kwanja rejection ĩgeragĩra kũndũ kũingĩ kwanja yamba kũhũra maraundi. Ĩ make sure nĩ wa rejectwo nginya nginya hau hanyu nginya kĩoro kĩa mburoti. Ũingĩraga gĩkanegenerwo. Kĩoro kĩa mburoti bafu atĩ nĩwe watiga mathabuni. Mĩkanda ya nguo ũkarumagĩrwo nĩ kwaga bĩba. Ũgaciara ciana na itigũteithie. Tirĩ gakuma na njĩra. No guo tiguo Ngai endete ugĩte ciana nĩ kĩrathimo gĩa cia ũcio nĩ ũgaciara ciana cia tũhũ. Garuka. Nĩkĩ kĩngĩ? Eh? O gĩ sponsor gĩkĩ. Gĩkĩ. Gĩ sponsor. Ngoma ya ma sponsor. Ĩgeciara ha? Tondũ kahũthĩra hakiri wĩ wa ma sponsor. Rĩu tarorai timu yuma andũ aigana? 11. Ithe mũndũ ndauma ũmwe. Mũndũ ũcio tugire nũ? Nĩwe. Ithe ti roho waku. Ithe ti ngoro yaku tũraria ũhoro wayo. Kuma hau wakinyio hau nĩ ngoma ũkagĩra mũganga ũyũ. Oganga. Mganga na ithitũ. Iganga mganga kutoka Mwanza. Ũgatonya hau mganga kutoka Mwanza. Rĩu wĩ wa gwa ithitũ. Rĩu kĩngĩ ũtigairie nĩ kwa nabii kwa huduma. No hana mũnabii haha kwĩgũrũkia. Eno ũrathe ũka. Eno ũrathe. We ũngĩikara thĩ wega ũcore rĩ. We no ũrathe. We no ũrathe ũngĩcorera andũ. Nĩ ũkũmarĩa, nĩ ũkũmarĩa wega. Tonya hau. Ciririkia kiuta raini ya Jehova. Jehova kiurire. Ndauga atĩrĩ niĩ Ngai, raina rabi raini ya T T T Q nĩyo Q. Tarekei twarie ma. Nĩ mũno na ũrĩa tũthukanagia. Tamenya ũguo nĩguo Ngai onaga tũhana. Ũguo nĩguo Ngai onaga tũhana. No agacoka akauga atĩrĩrĩ, na ũndũ wa mũnabii nĩ ndahonokirie Isiraeli, na na ũndũ wa mũnabii ndamatũririe. Amen. Okay? Amen. Ngai arora ũguo agatũma mũndũ. Agatũma mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, I want you to be order. Atĩ rĩu rĩu rĩ, thiĩ ũrathĩre mahĩndĩ momũ marĩa mauma maku mahurunjũku ũmere macoke o ta ũrĩa matariĩ. Mũndũ wamenya maroho marĩa twekĩra harĩa tondũ nginya niĩ mwene ndekĩra ndingĩririkana rĩ. Ta imagine atĩ no kũhotekeke andũ arĩa macoke ũrĩa moima. Na ngwĩre kaũndũ, ti Ngai ũkũmaingata, I mean tiwe ũkũmaingata, na ti Ngai ũgũka kũmaingata, ona ti andũ anyu, ona ti kĩ, nĩ kiugo. When the word will be spoken, nake ũrĩa uma we harĩa gatagatĩ auge amen to the word, maũndũ maya mangĩ mothe they start freeing away themselves. Amen. Are you hearing me? Kwaga visa, kwaga kũgacĩra, kwaga gwĩtĩkĩrĩka nginya arĩa aitũ me mabũrũri ma nja arĩa matũiguaga me Canada, me Israel, me Jordan na kũrĩa kũngĩ. I'm telling you, wetĩkia kiugo uge ĩĩ ũguo nĩguo. Tondũ rĩrĩ, Pastor Lilian, rĩu tũthome hanini. Isaiah 55 mũhari wa ikũmi. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga, o nayo tharunji ĩkoima igũrũ, na iticokaga kuo tiga o gũtũma itũmaga thĩ ĩgĩe maĩ, na ĩciare, nayo mĩtĩ ĩthundũre, nake mũhandi aheo mbeũ, ona ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake-rĩ, ũguo noguo ũhoro ũrĩa ũkoima kanua gakwa ũgaikara. Ũhoro ũcio ndũkanjokerera o ro ũguo tũhũ, no nĩ kũhingia ũkahingia ũndũ ũrĩa nyendete wĩkwo, na ũrute wĩra ũrĩa ndaũrekereirie wagĩre wega. Ta thikĩrĩriai haha, na nĩ ngwenda pastor ũcoke na tũthome kahora, ũnyihie speed kahora tu, leo sikuharakishi. Nĩ ũmenyaga rĩrĩa ndĩrakũharakisha, leo sina haraka na wewe kwa kusoma. Ta thikĩrĩriai haha na mũndore hanini, tondũ mũndũ akĩrora mũndũ nĩ aiguaga ta ũrĩa mbura yuraga kana ime rĩkauma igũrũ. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga, Hena mũndũ wĩna Biblia ya Gĩkũyũ ĩrĩa ya tene ĩrauga ime ĩtekuga tharunji. Ta nĩ ndorerwo Bible-inĩ ĩyo, if it's the same, the same, the same, you tell me tũthiĩ na mbere. But before ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, na ũndore ta ũrĩa mbura yuraga tĩ ta kĩ ta ũrĩa mbura yuraga, na mũcokere haha. Na muge na ime rĩkagwa. Na ime rĩkagwa. Haya, twambe tũrũgamĩre hau na mũndũ arĩ tondũ nĩngũria ciũria. Mbura yarĩkia kura, mbura ĩyo yoka thĩ ĩcoke ĩgathiĩ kũ? Maĩ mau macokaga, no macokaga through kĩ? Eva nĩguo evaporation. Githĩ ti riũa rĩmacinaga? No reke njĩmũrie, rĩmacinaga na mũthenya ũmwe? Rĩmacinaga mũthenya ũcio maurire? Hĩndĩ ĩyo matata thĩ rĩ, nĩ mahehagia thĩ? Nĩ heo maĩ angunũrĩrwo, please, pastor. Rĩu niĩ nĩ niĩ Ngai na ndĩ igũrũ na mbura. Ndenda mũnjĩre, haha thĩ nĩ mũrahona, nĩ haheha? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngiuga ti hahehu? Kwĩ mũndũ ũngĩomithia haha? Mũtinjokerie. Ta menyai nĩ inyuĩ mũtehokaga, nĩ inyuĩ mũtehokaga Ngai. Ngai ũyũ arĩkirie wĩra tene, tondũ auga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa mbura yuraga na ndĩtige thĩ ĩtarĩ hehu rĩ, ah, ũguo nĩ taguo kiugo gĩakwa gĩatirĩ kĩarua tũhũ. Ũũ. Amen. Na angĩkorwo mbura ĩno nĩcokaga ĩkahĩa nĩ riũa, ĩkoma, ĩkaevaporate, ĩkanjokerera, no ndĩrĩ yacoka ĩtahehetie thĩ. Ah! Amen. Atĩrĩrĩ, mbura na ime ciũkaga nĩgetha mũhandi ahande na nĩgetha one gĩa kũrĩa. Mbura ĩyo ĩgacoka ĩkaniara, ĩgacoka gwake, no ndĩrĩ yacoka ĩtahete mũhandi gĩa kũhanda. Na mũgana mũrĩ na mwendi kũrĩa mũgate. Agakiuga o toguo mbura ĩyo ĩtarĩ yatiga gũtarĩ kũhehu rĩ, o kiugo gĩothe niĩ Ngai ndanaria gũtirĩ gĩkorĩra thĩ, gũtirĩ gĩtagatiga gĩka ũndũ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kiugo kĩu kĩronjia gwĩka ũndũ. Amen. Ah, niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ ndĩrenda tũcire na inyuĩ, ona ndirenda bargain, negotiation tũtireka na mũndũ na tũtiracira na inyuĩ. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kiumĩire kanua gake. Angĩkorwo mbura nĩ ĩhehagia thĩ, angĩkorwo ime nĩ rĩhehagia thĩ na rĩtiambate rĩtahehetie rĩ, ũguo noguo kiugo gĩake kĩrĩa naria rĩ, gĩtigacoka gĩtekĩte ũrĩa gĩũkĩte gwĩka. Amen. Amen. Ndĩrarĩria mũndũ mũrwaru haha. Angĩkorwo nĩ kiugo kiugĩte nĩ ũndũ wa mĩtũnda nĩ mũkahona rĩ, hatirĩ kwarĩrĩria, hatirĩ. Amen. I don't know, somebody is getting me. Kona mũndũ wanyu mũrwaru, nĩ maandĩko moigĩte gũtirĩ kiugo kĩake gĩgacoka gĩtahehetie thĩ, gĩtekĩte ũndũ. Wĩna mathirĩ, nĩwe Ngai wa gũtunyana mathirĩ, nĩwe Ngai ũrĩhanagĩra mathirĩ. Ndandeclare haha, gũtirĩ kiugo kĩgiĩ thirĩ gĩgacoka gwake Amen. gĩtagũkirirĩte. Amen. We mũ reject rejection, augaga we nĩwe Ngai wa ciamene. Erire Hosea, thiĩ ũkahikie mũmaraya, mũndũ ũtendetwo nĩ mũndũ, thiĩ ũhikie mũmaraya. Kĩhikia Gomeri, mũtumia wetagwo Gomeri, agĩciara ciana ithatũ nake. Gomeri akĩũra mũciĩ, agĩthiĩ agĩciara nja. Ngai akĩra Hosea amũcokere mũtumia wa mũmaraya, oka aciara na acoka ũmaraya-inĩ. Na Hosea nĩ mũnabii Ngai ũrĩa wathondekire ũhiki, ũhiki wa prophet and prostitute. Can you imagine this? What marriage between prophet and prostitute, nĩgetha kiugo gĩake kĩrĩa ikagia gĩtikanacoke burĩ. Hosea arĩkia gũthiĩ kũhikia mũmaraya, a prophet on prostitute, mahikania, Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo nyendete andũ arĩa mene. Amen. Mũndũ ũcio tũire amenetwo rĩ, nĩwe njĩtaga mwendwa. Ndĩrarĩria andũ arĩa marathiĩ through rejection, atĩ wee, gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩgacoka gĩtagũtuĩte mwendwa. Amen. All you need is to believe in the word. We mũteng'erie, we mũteng'erie, ndamũrĩa nĩ inyuĩ mwarĩire kiugo. Teng'eretio nĩ cira, teng'eretio nĩ andũ anyu, teng'eretio nĩ mĩrimũ, teng'eretio nĩ ndawa, ũteng'eretio nĩ ago, ũteng'eretio nĩ iũndũ. Harĩa mbere he kiugo kĩandĩke, nyũmba ya Jehova rĩ, rĩtwa rĩa Jehova rĩ, nĩ nyũmba njake mũthiriringo. Na warĩa hĩndĩ ĩrĩa mateng'erio rĩ, ti kuuma matiũraga nĩ no mathiaga matonyete ku matonya makahonokio. Gũtirĩ kiugo gĩkorwo ona kĩu, ona kĩu gĩtikora. Nĩ tũrĩ rĩũrĩro. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ a Ngai makĩũra harĩa makoma, hakorwo nĩho Ngai ageraga. Jakubu ateng'erirwo nĩ mũrũ wa nyina na rũhiũ amũrage, agĩteng'era mũno agĩkinya werũ-inĩ, akinya werũ-inĩ agĩkoma. Harĩa akomire ũguo nĩ kũnoga na gwĩciria mũrũ wa nyina nĩ agũmũkinyĩra. O ũndũ akua ngoro na auga atĩrĩrĩ, ndirĩ hinya ũngĩ rĩu, ndingĩona rĩngĩ, ndakoma. Kiugo kĩrĩa etĩkĩtie rĩ gĩkĩanjia kũruta wĩra. Hau akomire rĩ nĩho arĩa araika mekagĩra gym, nĩ harĩa araika mekagĩra. Onire etara ithaa rĩa gym rĩakinya, igũrũ rĩkĩhingũka, magĩikũrũkia ngathĩ. O matiramenya kana ĩho, tondũ nĩho magĩthakagĩra. Magĩturumithia ngathĩ haha mũtwe-inĩ, oĩ no ũndũ mũnini, makĩharũrũka ihenya na makinya thĩ rĩ, Bible yugaga maikũrũkaga makĩambataga, hatirĩ ũndũ ũngĩ mekaga, nginya akĩheheria mũtwe kamũkũ nginya e hau thĩ arorete igũrũ rĩhingũku, agĩta hau Betheli mũrango wakwa Ngai. No nĩ kũra ekũraga, tondũ gũtirĩ kiugo gĩkorĩra thĩ rĩ, rĩrĩa thũ ingecira nĩ gũthira ũrathira rĩ, nĩrokahutia mũrango wakwa Ngai. Bata no gwĩtĩkia kiugo. Mekwo andũ a kiugo haha, mekwo andũ a kiugo, akorwo a kiugo. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka njĩra ta ya nyamũ. Me handũ a kiugo, me arĩa metĩkĩtie ũguo, gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩkorĩra thĩ gĩtahingĩtie ũndũ maica-inĩ maku. Ona rĩrĩa gũgakinya hĩndĩ ĩyo, Ngai no agakũhonokia. Daudi augire atĩ nĩatharaga muoyo wakwa ũgwati-inĩ, nĩatharaga muoyo wakwa, atĩ nĩatharaga muoyo wakwa, na nĩwe ũndeithũraga gĩterenge-inĩ. Ti kũgiria ũingĩre. Maandĩko ndĩnauga ũguo, Reverend. Maandĩko matinauga atĩ nĩagiragia ũingĩre gĩterenge. Ĩhĩ, wĩ mũingĩru, mũtithikĩrĩrie. Ndanauga nĩakagiria ũingĩre gĩterenge, aca, ndakagiria. Kĩrĩa geka rĩ, nĩ ũgategwo na ũingĩre. Nĩ mũĩ gĩterenge inyuĩ? Gĩterenge gĩtegagwo atĩrĩrĩ, kaũndũ kahũthũ mũno. Gĩtegagwo ũguo kĩinamĩte ũũ, kamera ũrore ũguo, gĩgategwo na kanyamũ haha, kanyamũ gakaigwo haha. Mũtirore haha, mũrarora ona no kaigwo hau. Gĩkĩ nĩ gĩterenge, reke ngĩmũbundithie gĩkĩ. Na nĩ gĩtirĩtwo haha na kĩndũ, no gĩtirĩtwo kaũndũ very weak, kĩngĩhutio nĩ kĩndũ no kũgwa. Nĩ mũrona haha hakaigwo kairĩtu, tondũ nĩ ũĩ no tũkũrehe tondũ tuirĩtu hau. It's okay, o ũrĩa ũkĩũkire nĩ sawa. Nĩ haigagwo kanda harĩa thĩinĩ, no haigwaga gĩ-sponsor, no nĩ gĩkũnoga naguo gĩtirĩ nyũmba ihinda iraya, na ti gũkũmena, tondũ haha ũrĩa hathiaga waingĩra harĩa wagucĩrĩrio nĩ mbembe ĩrĩa ĩ harĩa, o we nĩwe ũgũthaga gĩterenge gĩgategũka, ũgakubĩke gakorwo kũu, mũkubĩkĩrie kũu. Ngai akauga atĩrĩrĩ, no nĩ ngagũteithũra gĩterenge-inĩ ũtanarutwo ũkarĩo rĩ, mũthenya waku wa gũkua ũtanathira, nĩ agateithũra nĩgetha ume. Niĩ ndikamaka nĩ gũgũkora magerio-inĩ, ona ndingĩhĩkwo nĩ gũkorwo ũkĩgerio. Nĩ ngamenya wĩ gĩterenge, no nĩ ngatara matukũ maku ma gũteithũrwo. Kĩindĩtĩ hanini kanitha-inĩ, mwĩtĩo nĩ mwega wa Ngai. Ngenagio nĩ Ngai tondũ ũrĩa twendete nĩ akareka nginya andũ makuone wĩ thĩinĩ na maugage nĩ aranyitirwo, cio nĩ mũthiru rĩu, egĩterenge thĩinĩ rĩu nĩ mũkuũ. No rũciũ magĩũka nĩ magakora baba ng'ang'anĩte nakĩo, tondũ maandĩko marauga na nĩngagũteithũra gĩterenge-inĩ kĩa mũtegi. Baba nĩ akang'ang'ana nakĩo kĩng'aũre, nĩgetha uge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kiugo kĩarĩtio nĩ kanua gakwa gĩkorĩra thĩ. Koguo rĩrĩa arauga atĩ niĩ ndigũkua no nĩ ngũtũra ng'anaga mawĩko ma Jehova, mau ti marebeta, mau ti marebeta, nĩ kiugo kĩa Ngai. Wakĩnyita ndũgũkua, nĩũkũraha mawĩko ma Jehova. Amen, haleluya. Handĩ ĩyo akauga atĩrĩrĩ, mũrimũ wa mũmitũko ndũgakũhutia, ĩyo nĩ mĩrimũ ya mũgwatanio, ndĩgakũhutia, kana mũthiro ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mĩaraho, kana mũthiro ũrĩa ũgomanagĩra andũ mĩaraho, kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya, mũguĩ ũrĩa ũikagio ũgathĩrĩrĩka ũguo, kana mũthiro ũrĩa ũgomanagĩra andũ mĩaraho. Ũmũthĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa mami ndĩ mbabu ĩ, ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ngugĩte nĩ ngũria nyina Alvin, kũngiuma ũndũ ũgũtũma tũre rĩ, Mami angĩka atĩa? Ũkinya atĩ harĩa andũ maumĩraga mbuga. Na nĩ gwakinya tũcomoke rĩu. Ona haha rĩu tũtuginye haha rĩu gwakinya andũ maumĩrie. Ndagĩrĩ gũcira mami angĩthiĩ na thibindi ĩrĩkũ? Ndaigua tha mũno. No kĩrĩa gĩtũmire njagũtindana na ũhoro ũcio Ngai na njĩrire atĩrĩrĩ, nao andũ a mĩaka ĩyo na Herode ĩyo rĩ, Ngai nĩ atũmaga makorwo kũndũ gũtateng'eragwo. Ngai ndangĩkũiga Nairobi na magũrũ marwaru na ndũrĩ ngari, no gũkũ nĩ kwa mahenya. Nĩ oĩ kũiganania nĩ Ngai. Na Ngai ndakareka ũinũke gĩcagi wĩna hinya wa kũhũrana Nairobi. Ngai me. Gũtirĩ kiugo gĩake augĩte gĩkorĩra thĩ. Andũ arĩa gũkũ matahikaga tondũ mbarĩ cianyu itihikaga, listen to me. Maandĩko maugĩte wega thĩinĩ wa Isaya, na gũtirĩ ũkaga wake. Na ta ũrĩa kiugo gĩake gĩtakauma igũrũ kĩmũcokerere gĩtekĩte ũndũ rĩ, no taguo, no taguo ũrĩa mbura yake ĩtauraga na ndĩhehie na ndĩage kũhehia thĩ, no taguo kiugo gĩake gĩtigacoka burĩ. Ngai nĩ akarũgama haha rĩu arehe kanua ka mũnabii, na rĩu ndenda wone ũrĩa gũgwĩkĩka in your life prophetically. Disorder ĩno ĩ maica-inĩ maku, mũtukanio ũyũ, Ngai agatigĩrĩra nĩ wacoka. Ambĩte akaingata roho wothe in your life, roho wothe ũtarĩ among the team ĩrĩa yuma prepared. Ona timu ĩthogothanu, ona nĩ timu ĩthogothanu, tondũ nĩ hĩndĩ mũbira ũrenda gũcoka gatagatĩ. Mũndũ wothe, ũndũ wothe ũtaumanĩte na Ngai, na rĩu nĩ mwĩrĩ waku ndĩrarathĩra wĩ harĩa harĩa, ndĩrarathĩra wa irimũ, ndĩrarathĩra njoki wĩ harĩa, ndĩrarathĩra mwaki wĩ haha, nĩ mwĩrĩ wa mũndũ ndĩrarathĩra. Any spirit ya mathiĩ, ya mĩrimũ, ya addiction, mũndũ tauma timu ĩra hau. It is happening in your life. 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 Order in your life. Na hatigwo he hathogothanu, na hatigwo harĩa hathogothanu, watigwo hana ũguo rĩ, the word of God will come. Hĩndĩ ĩrĩa akarĩria rũgũrũ na arĩrie itherero na arĩrie east na west, north na south, acĩre atĩrĩrĩ, hurutanai rĩu mũcokie order thĩinĩ wa bũrũri. Kana kana The word of God is repositioning you. The word of God is relocating you. The word of God is shaping you. The word of God is tuning you. The word of God is focusing you. The word of God is rearranging you. In the name of Jesus. Rĩu haha hatirĩ rũni nĩ rwehera, hatirĩ sponsor nĩ ehera, hatirĩ njangiri nĩ ciathiĩ, hatirĩ mũrimũ nĩ ehera, kansa nĩ yaikara thĩ, diabetes nĩ yathiĩ, hypertension nĩ yathiĩ, irumi nĩ ciathiĩ, anabii a maheni nĩ mehera, agaka nĩ mehera. In the name of Jesus, stand on your feet and say, "Bless the Lord." In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. The word is doing it. The word is rearranging you. The word is replacing you. No kondo ũrĩa ũrĩa ũrarĩ mbere. No kondo ũraigua ta ũtete mbaũ. No ũraigua ta wĩ mũtukanu. Oi, amwe aitũ ti kwenda. No rĩrĩ, pastor witũ Lilian atũthomera atĩa? Pastor tathoma rĩngĩ, andũ acio makĩruta mbegũ ciao. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga-rĩ, o nayo tharunji ĩkoima igũrũ, na iticokaga kuo, tiga o gũtũma ĩtũmaga thĩ ĩgĩe maĩ na ĩciare, nayo mĩtĩ ĩthundũre, nake mũhandi aheo mbeũ, o na ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake-rĩ, ũguo noguo ũhoro ũrĩa umaga kanua gakwa ũgaikara. O ũguo. Ũhoro Ũguo ũngĩ nĩ tũkaria Sunday. Ĩ hihi nĩ atĩa ũĩ wa Ngai? He kiugo ũĩ, he kiugo wĩtĩkĩtie. Tanengerera mũndũ ũmwe microphone. Tũrũgamĩte ũguo. Tanengerera mũirĩtu ũyũ microphone. Ũyũ ũyũ Sophie. Tanjĩra kiugo kĩmwe kĩa Ngai ũĩ angĩhingia maica-inĩ maku. Nĩandathimĩte. Ha? Nĩandathimĩte. Ĩ kũu nĩ gũkuti ũrakuti. Ũndũ kiugo kiugĩte Ngai ageka in your life. Nĩngarathima wĩra wa moko maku. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Yes. Ndekera mũndũ ũngĩ microphone. What do you believe? Nĩarĩtuĩka riumaga rĩrafanya hiyo ndio kĩro. Ndekera mũndũ ũngĩ microphone. To nginya ũneane raini-inĩ neana na kũu thutha. Give anybody at random. Wenye haki wote wataishi kwa imani. Ate? Wenye haki wote wataishi kwa imani. Wenye haki wote wataishi kwa imani. Do you believe so? Ndekera mũndũ ũngĩ microphone. What do you believe? Nĩakũndũria muoyo matukũ makwa mothe. Amen. Ndekera mũndũ ũngĩ microphone. Ciugo iria Ngai anaria, anaria ũkaigua Ngai akĩaria. Uga. Agatũigĩrĩire irĩkanĩro. Amen. Ati ti ithuĩ nĩ niĩ. Use me. Okay. Wona mũndũ ũtarĩ microphone menye nĩ atĩrauga. They are just there. Na nĩkĩo maica matagacenjia. Tondũ nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu kĩu gĩtagacoka gĩtaurĩtie mbura nĩ kĩrĩkũ? Ehe. We tondũ twahunjia atĩ ta ũrĩa mbura yuraga na ndĩherie thĩ no ta gũciugĩra ciumĩre kanua gĩtagacoka tũhũ nĩ irĩkũ? Ta njĩra nĩ kĩrĩkũ? Mĩrũthi mĩthĩ no yage kĩndũ ĩngĩrĩa no arĩa matagĩra Ngai matirĩ kĩndũ mangĩaga. Gĩtigacoka gĩtekĩte ũndũ maica-inĩ maku. Kĩu no nginya geka ũndũ. Nengera nĩ mũndũ. Ũciari wa nda yakwa nĩ mũrathime. Ũciari waku nĩ mũrathime ũguo noguo gũkahinga. Nengera na haha, nengera SG. For this reason was the Son of God manifested, that he might destroy all the works of the devil. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩndũ kĩa mũrũ wa Ngai onithanirio nĩgetha thaũria wĩra wa ngoma. Ũguo wĩra wa ngoma maica-inĩ maku kiugo kĩu gĩtigacoka gĩtahingĩtie. Nduga atĩ. God has not given me the Niĩ spirit. ndiraigua ũrĩa ũrauga nĩwe ũreharĩria hau. God has not given me the spirit of fear. He has given me the spirit of power, love, and of a sound mind. Ngai ndakũhota roho wa guoya atwĩte hinya wa kanitha wa ũndũ ũcio ndũkauma atĩ ũcoke tũhũ mũndũ ũngĩ. Nĩngona ciana cia ciana ciakwa. Nĩ mũndũ gũtũra ti ũcio ĩ tondũ kiugo kĩu gĩtigacoka tũhũ ĩ mũtithikĩrĩe. Nĩakanyĩkĩra maũndũ manene nginya mangĩ itangĩciria. Hayayayaya, that is Isaiah. Maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ nginya ũtarĩ weciria. Ĩ atĩrĩrĩ, ona tiga rĩu, ona tiga nĩ ndaigua gũkũ kwĩna andũ a kiugo. Nengera pastor, he Ben. Nĩakanjokeria kĩrĩa gĩothe kĩanarĩo nĩ mĩmenyi na ngigĩ na indo ciothe njũru. Kĩndũ gĩothe kĩanarĩo nĩ ngigĩ na mĩmenyi na ciana cia ihuruta. Jesus name. Nengera pastor Mũrĩithi. Ke tũigue pastors. Tondũ tũhotaga gũtirĩ tũkiuga atĩ atĩ kiugo kĩu gĩtigacoka tũhũ na ndũĩ nĩ kĩrĩkũ. Nĩngakũhe hinya wa gũtonga. Nĩngakũhe hinya wa gũtonga na mĩrimũ ya Misiri ndĩgakũhutia. Nĩngakũhe ũhoti wa gũtonga. Na mĩrimũ ya Misiri ndĩgakũhutia. Na mĩrimũ ya Misiri ndĩgakũhutia. Kiugo kĩu pastor Mũrĩithi, o ta ũrĩa mbura yuraga na ndĩtige thĩ ĩtarĩ hehu, gĩtigacoka gĩtagwĩkĩire maũndũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nengera mĩrũgĩ, nengera mĩrũgĩ vision. Mĩrũgĩ uga we. Nĩakandua rũrĩrĩ rũnene. Na ha? Nĩngũtũũra muoyo tene. Kiugo kĩu gĩtigacoka o ta ũrĩa mbura na ime ciagakũ. Nengera Sami, nengera Sami. In Jesus name. Nĩarĩhũnagia ngoro yakwa na indo iria ciothe njega. Oh, na hinya wa icoka ciake nĩguo rĩgũkuaga. Nĩguo. Ĩtiguo ciugo icio itigacoka citekĩte ũguo tondũ rekei ndĩmwĩre Ngai ndegũkũhingĩria marĩa ũtetĩkĩtie nĩ marĩa. Nengera Reverend Lois. I'll give you treasures hidden in the darkness, precious things that you have not known or seen. Atĩ nĩ kũnengera ũtonga ũrĩa tũirio hithĩtwo nduma-inĩ, indo cia andũ arĩa aganu ndagacitwo igai rĩaku. Atĩrĩrĩ, ndĩmũrie andũ a Ngai, nĩkĩ kĩngĩ mũgwetereire? No mbakĩi, niĩ ndigũkĩte kũhunjia kĩndũ kĩngĩ. Niĩ ona ndikũhunjagia, ngũkĩte gũkwĩra kĩu ũĩ. Amen. Kĩu ũĩ nĩkĩo ndaria ũhoro wakĩo, gĩtigacoka tũhũ. Atĩ nĩakanjarĩra metha maitho-inĩ ma thũ. Kiugo kĩu gĩtigacoka tũhũ ta ũrĩa thĩ ĩtagaga kũhehio nĩ mbura. Amen. Wĩtĩkĩtie atĩa Teresa? Wĩtĩkĩtie nĩ arĩrathimaga nda ya ciana cia nda ya. Ehe. Ĩnĩ ndĩmwĩre kaũndũ. Arogi maumire matu-inĩ. Maumaga kũ? Nda cia atumia. Ndongagĩriai. Aici maumire nda cia. Ĩtĩkagia kiugo kĩu atĩ ũciaro wa nda yakwa Ũrathime. ũkarathimaga nda yaku. Tondũ mami ũmũthĩ ndarutaga wĩra. Maitũ aya nĩ mũkũrũ na nĩ mũtumia nyendete mũno. Na gũtirĩ mũndũ bũrũri ũyũ ũtoĩ ndoroka thiĩ na arĩa matarĩ mamuona. Na rĩu thaa ici ndarĩ wĩra arutaga nĩguo arĩe na anyue, arĩaga ũciari. Amen. Atumia arĩa me haha eka inda cianyu ũũ, uga rũciaro rwakwa nĩ rũrathime, Rũciaro rwakwa nĩ rũrathime, rũrĩa ndĩ naruo rũrĩa ndĩ na naruo rũrĩa rũgoka, na rũrĩa rũgoka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In Jesus name. Nĩ atĩ ũngĩwĩtĩkĩtie, nĩ atĩ ũngĩwĩtĩkĩtie Macharia atĩ ngũtũra ndĩ mũtwe no ndimũkia, nacio ciugo icio mwĩtĩkĩtie ndoĩ niĩ ndingũhĩta kũmũra nĩ irĩkũ. Nĩ atĩ wĩtĩkĩtie pastor? Acts 1:8, nĩ ũkamũkĩra hinya roho ũka igũrũ rĩaku, nawe nĩ ũgatuĩka mũira wakwa Jerusalem, Judea, Samaria, ona ituri ciothe cia thĩ. Na nĩ ndakwĩra ũũ, ta ũrĩa mbura yuraga Amen. na ndĩtigĩte hehetie thĩ, Amen. ciugo icio itikehera harĩ we tũhũ. Amen. Jesus name. Meko ma striker moko igũrũ, meko ma midfielder moko igũrũ, meko ma baki moko emagoru, hatirĩ handũ hatarĩ order. Ona mwĩrĩ waku ndarĩria magũrũ, magũrũ maku makumagaragie na njĩra thimo cia Ngai. Amen. Ndarĩria moko makũrehagĩra irathimo, na moko maku ti magũtanga, moko maku nĩ magũcokanĩrĩria. Ndarĩria nda yaku ti ya gũkũrehera mĩrimũ na gĩkuũ, no nĩ ya kũhe muoyo waku. Meciria maku marohana ma Ngai, ũrweciragia recreation, ndũkaga ũroga gwĩgeciria ũru. Ndarĩria mĩrimũ Yes. ĩrĩa nyitaga magũrũ, Yes. nĩgetha magũrũ marute wĩra wa moko, Yes. nĩgetha moko marute wĩra wa magũrũ. Yes. Toguo timu ĩno ĩbangirwo na mũbira ndũngĩhũrĩka timu ĩno ĩtahana ũguo. Yes. Ũguo nĩguo ndariaria location maica-inĩ maku. Yes. Ngai arakũhe kinya ũthaka wa mwĩrĩ. Yes. Ngai arakũhe health. Yes. Ngai arakũhe thimo meciria. Yes. Ngai arakũeheria maũndĩ. Yes. Ngai arakũninĩra mathirĩ. Yes. Ngai arakũgiria maithori. Yes. Tathikĩrĩriai ndagĩka ĩmwe. He bata ũrĩkũ we ndũrĩ mũrwaru ũka kochi witũ, ndũrĩ mũrwaru ũka haha, you are very healthy, eh? Sionyeshe uko sawa, uko fit, eh? No we sawa, no your brother akora mũgũrũki, wewe mwega, no your brother akora mũgũrũki, mamu wanyu nĩ wa cancer, baba wanyu ndonaga, your sister kũrĩa ahikĩte nyina nĩ arekirwo kũgũrũ, your brother ũrĩa mũnini nĩ wa kũgwa, mwana wa sister yaku ũrĩa wakuire nĩ wa kĩbaba. Ndĩrenda wone haha brother inĩ ũrĩa ũrahikire sister yaku ũrĩa wendete ake nĩ arohirwo, your cousin agũire na ngari na ndarĩhirwo, kwĩna cira igoti-inĩ nake. Your twin brother ũrĩa mũkoragwo nake ndakoragwo na kĩ na tũragĩcagie mũrĩu bai mũtige tararai, no ũrĩa wĩ gatagatĩ e sawa. Tanjĩrai mabiũ, mũndũ ũcio e sawa. He bata ũrĩkũ Ngai akũrathime we no ũrigicĩrio nĩ athĩni, ũrigicĩrio nĩ sister haru, brother haru, iniro haru? Toyai moko manyu na igũrũ, mũtambũrũkie kũrĩa andũ anyu matũraga, tarĩriai andũ anyu, tondũ ũrĩa nyamaraga tarĩ o we na warĩrie irathimo cia Ngai kũhunjũka. Aria kiugo. Yes. Na kiugo aria niĩ ndĩmwĩra mũhoe warie, tondũ kwĩ hinya kiugo-inĩ. Aria kiugo, aria kiugo. Mũtumia ũmwe ona nĩ kũrigwo ndiganĩrwo ngũtũmĩra reverend mbica icio nĩgetha mũtũmĩre wall-inĩ cia kanitha. Angorire Frankfurt, mũtumia mũkũrũ, ti mũnini, nĩ ta age ya mami witũ haha, mama Jimmy. Ũngĩona mbica iria tũhũrĩtwo nake, she is in pain. Kĩara gĩkĩ gĩake kĩrwarĩte mĩaka 17, kĩohagwo kĩohoragwo. Ndarĩkia kũhaka andũ maguta, agĩũka akĩnjĩra, no nĩ ngwendaga ũhoere kĩara gĩkĩ. Ngĩmwĩra nĩ ngũkĩhoera, no wĩtĩkie ciugo iria njugire, ti ciugo icio nĩ ciĩkaga. Ngĩnyita kĩara gĩake na maguta marĩa marĩ moko, tondũ ndiahurĩte, ngĩnyita kĩara kĩu kĩmbamba-inĩ. It was very painful for her. Ngĩcoka ngĩmũrekia. Ndauma Frankfurt ngĩthiĩ Spain, ndauma Spain ngĩthiĩ Munich. Ngicoka ngicoka Berlin, ngicoka ngicoka Nairobi. On Tuesday this week arandũmĩire mbica cia kĩara kĩu kĩ haha gĩtarĩ handũ gĩkĩra. Tinie is a power of the Lord. Ndakwĩra atĩrĩrĩ orogo kahora itarĩrĩire kiugo kĩu kĩ hinya. Tathi warĩrie ũndũ waku ũrĩa mũkũrũ ũwĩre Ngai wa bishop witũ kũrĩa andũ matarĩ Ngai wao, na nĩkĩo Elisha augire Ngai wa Elija we ũrarĩ Ngai wa Isiraeli na ũrarĩ mbarathi cia Isiraeli ona arĩa mathiaga macihaicĩte akĩnyita nguo yake akĩhutithia rũĩ hakĩgĩa njĩra. Tathi wĩre Ngai Ngai wa ciugo iria tũrutirwo nĩ bishop ndarĩria biacara ĩno ĩgĩe na muoyo. We wĩna kana karoro ũtathiĩ ũkarĩrie ũkere atĩrĩrĩ Ngai arauga ũgĩe na muoyo. Amen. Ndanamwĩra kaingĩ rĩmwe niĩ nĩnyendaga kũ exercise kiugo, and this will save us a big deal kumana na kila hĩndĩ kũmwigagĩrĩra moko tũkĩmũhoya mwetĩkia kiugo. Ndanamwĩra niĩ ndanacemania na maũndũ ũtungata-inĩ mũndũ ũrenda kũhoerwo na ndihoerwo nake akarakara na agacoka akamaka mũno ũrĩa wothe tondũ ithuĩ tũtungatĩri kwĩ maũndũ matũticaga tũkaria kiugo. Nĩndarĩ ũhoro wa mũtumia wa karĩma ka nũgũ, mũtumia mũkristo haha Mombasa njĩra haha Voi around there agakora pastor hunjĩtie ũhoro wa kĩrĩma kanitha akamwĩra ũngĩtĩkia wĩtĩkio igana mbegũ ya haradali no wĩre kĩrĩma kiume haha gĩthiĩ harĩa gĩthiĩ gĩthomo gĩgĩthiraga wabici kwa pastor akamwĩra pastor nĩ ta Ngai ũgũkwarĩirie warie cia kĩrĩma tondũ kĩrĩma kĩ hakwa ndathiĩ ũrĩa ngagĩka na gĩikaraga nũgũ na nũgũ icio indĩagĩra mbembe ndirĩ kĩndũ nĩmaga ningũraga irio arĩa angĩ makĩgetha cirĩaga irio ciakwa ciothe na rĩu niĩ ndĩraugire ũhoro wa kĩrĩma ndagatha Ngai tondũ niĩ kĩrĩma kĩu nĩngwenda ũkĩarĩrie we kĩehere hau ndigagĩkore tondũ atũhunjĩrie andũ pasta kĩmwĩra niĩ ndikugaga irĩma ta icio koraga irĩma cia wĩtĩkio no ũngĩtĩkia rĩ kĩrĩma ũgetha no kĩehe although niĩ ndinahunjia ũhoro irio no ũngĩtĩkia na kĩro gĩke no niĩ ticio kũhunjaga no wethiĩ na wĩtĩkio. Mũtumia akiugire discouraged ndinahoerwo ona pastor nĩ aroga kĩrĩma gĩakwa akĩinũka nĩtwamũra ũyũ nĩ njinji tũkĩmwĩkĩra mbeca amwe monaga tarĩ thĩna twĩnaguo. Ithuĩ ahunjia tũroga tũrĩ athĩni but we make many millionaires, we make millionaires. Mũndũ ũcio wa Ngai mũtumia akĩinũka kwarĩ Sunday hĩndĩ ĩyo bara ya Mombasa nĩ mũndũ rĩratũaga rĩakora hĩtũkĩire thirikari gwakwo na macaina nĩ mokĩte magathima irĩma ciothe magetha maramu ĩrĩa piwa maramu ĩrĩa piwa yonekete karĩma-inĩ ka mũtumia ũyũ matwara ithimi ciothe kũrĩ kwĩ engineer arĩa metagwo quality engineer monire maramu yakwa mũtumia ũcio nĩyo njega magĩkĩra mabundi thiĩ igũnegotiate na mũtumia ũcio kwenderia maramu. Rĩu macaina ma engineer marũgamirie ngari gwake mande thaa ithano makĩmwĩra mathĩ twakũhoya ũtwenderie karĩma gaka akĩmwĩra mũkĩenda nako tũgatharie gothe tũkuĩte gĩoko kabere ya Mombatha nĩko kena maramu ĩrĩa quality kĩmoria mbia cigana makĩheana ofa akĩkendia milioni ithathatũ akĩandĩkĩrwo ceki agĩkĩrwo ũrĩa kũgĩra ceki na karĩma makĩrĩkania mũthenya ũyũ ũngĩ matinga marĩa me guoko makĩmohora marori karĩma gagĩkwo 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 gagĩbokagĩrwo rori gagĩbokagĩrwo rori wiki wiki ya kerĩ wiki ya gatatũ karĩma hatirĩ mũtumia no aneirwo gaceki gaka ka milioni ithathatũ akoya 300,000 ma tairi agatonya kwa basi kamũra wagwetete ũhoro wa karĩma na ngiuga ngĩkwĩra ndĩnako ũkĩnjĩra ti twakwarĩtie ũhoro acoke njĩra no no gathiĩ rĩu ndarehe taithi karĩma nĩ gathire akĩmũria gathire kũ akĩmwĩra ndaima magĩkagũra ndĩramwarĩria ithuothe arĩa metĩkagia kiugo kĩa Ngai tondũ matwanyu gĩtua nĩ agũru tondũ matũ tũthutuĩke atĩa. Rĩu ahunjia nĩtũretĩkĩria nĩ moko mũtumia mũranga ndamũkorire mũrango-inĩ na mwana anyitĩtwo akĩnjĩra pastor mwana wakwa nĩegũkua ngĩrora mwana ũguo ngĩmũigĩra guoko ngiuga make it easy for her ngĩingĩra kanitha ũkĩnginya hĩndĩ ya mawĩra nĩwe kanitha cia gĩcagi ũngĩaga kũruta wĩra nĩ thĩna ndonire mũtumia na kana kaumĩte harĩa thutha arerete ngĩmwĩra gatuĩkana na nĩndaigire kũhoya ũkiugĩte ndĩrenda kũruta wĩra nĩngwĩkĩra pastor ũrĩa mũgwĩkĩraga kanitha ndera pastor ingĩ hĩndĩ ndarĩ pastor ahoya mwana wakwa arega no amũigĩrĩire ũguo athiĩ acigo akĩnyunyũrire tondũ matharao no mwana wakwa nĩahona. Imagine ndinateke ngwĩre kana kau iromo ciakwa ciumĩte mahiga ikanyitana atondũ matumũra ũguo no kambũkire na gũkũ na gũkũ gako kahana gatũngũrũ atĩ gakĩhutio no gũtuĩka ndiũĩ nĩ kĩhurumu kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩu rĩu ndiendire kwĩ involve mũno gatigakue blame koguo ngĩndakaitĩrĩire guoko ngiuga make it easy for her ngĩingĩra akĩingĩra kanitha kumbe Ngai nake ndauma hana nĩarũmĩrĩire ciugo akĩrũmĩrĩra ciugo tondũ ti mũndũ rĩu niĩ ũrĩa ndathiĩ nĩndathiĩ ngari yakwa ĩ harĩa na ngũgĩũka nyumĩre ũguo thiĩ no inyuĩ ũguo ndamwĩra ũrĩa mũgũthiĩ nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩ haha mwakũrũra ũguo gĩkũranio na inyuĩ kĩmũrũmĩrĩra wiki ĩno wĩra-inĩ kĩmũrũmĩrĩra mĩciĩ kĩmũrũmĩrĩra gwĩtao kĩmũrũmĩrĩra mũkĩrĩa kĩmũrũmĩrĩra mũkĩgũra kĩmũrũmĩrĩra mũkĩendia. Got power in the mouth. It is very powerful. Na ta ũrĩa ime rĩtagaga kũheria thĩ noguo maĩnjĩtie haha matinaga kũheria no taguo kiugo kĩu gĩtigacoka gwake free no nginya wĩkĩrwo ũguo wĩtĩkĩtie no nginya wĩkĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ. Wauma haha ũndũ wothe kũritũhagĩra ndĩronire ago ũraheo maguta ũkehaka maguta ma ago maithitũ wehaka kanua kana ona mba cia gĩtonga kĩmwe ũkerũhũrĩra gĩtonga kĩmwe akĩte maguta mau kanua bata no kĩoe thimũ auga halo ũhoro wake nĩwathira mbia ciake ciothe nĩegũtũmĩra oe one ũgũgũtia account ya transfer account yaku. That's what they are doing. That's how powerful maguta mau mao marĩ na nĩ kanua ũrahaka haha ũkahũra thimũ cia gĩtonga kĩmwe ĩgatũma mbia iria ũgwĩtia. Reke ngĩkũrie kĩũria ya arĩa metĩkĩtie hinya wa Ngai na kiugo kĩa Ngai rĩ mũtiamũkĩre maguta mau na inyuĩ ti mbia cianyu mũgwĩtia nĩ maguta ma kũruta wĩra nĩ maguta ma breakthrough nĩ maguta ma kũiguo nĩ Ngai. Timu yakwa rĩa mũico kwĩbanga ithuĩ twatie the team jipangeni the team tarai tarai na maraiga narua tarai ah tharũrũka na ihĩndĩ rĩu nĩ ndĩratũma rĩu rĩu ũguo ndeka hau nĩ ũmũhurunjũkanĩte rĩu nĩ ndĩratũma thĩinĩ wa prophetic ministry ndamwarĩria prophetically maisha manyu Ngai na mabange mwebange inyuĩ in Jesus name. Look, tarai tarai, do you see that idea? Si kila mtu kwa position yake ndararia maũndũ maku macoke harĩa makoragwo biacara yaku ĩcoke harĩa ĩkoragwo mũciĩ waku ũcoke harĩa ũkoragwo biacara ciaku icoke harĩa ikoragwo baba yaku ĩcoke harĩa ĩkoragwo achievement ciaku icoke harĩa ikoragwo health yaku ĩcoke harĩa waciarirwo in the name of Jesus. Somebody say amen. Aigana metĩkia kiugo kĩa Ngai Ngai moko haha thĩ mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka mĩrongo ĩna haha moko you are above 40 years wega wa Ngai ũikara nawe Ngai arotũma wanjie gũtĩĩrwo nĩ ciana iria ũciarĩte na iria ũciara. I'm declaring the favor of God in your life. Do you know why I'm saying this? Mĩaka ĩrĩa Ngai akũhete ya maandĩko nĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja wongerera macici kwa mĩaka mĩrongo ĩnana na kũrĩa andũ arathime mũno nĩ ta mami nĩ makĩrĩtie kiumia matiramaka and that's a simple no mũndũ akĩrĩ mĩaka 40 tikonyihanyihaga rĩngĩ nĩguo ikorwo hau hau nĩ kona-inĩ wanjia gũcoka na kũharũrũka nĩ kũhũthũ gũkĩra kwamba koguo kũharũrũka nĩ na ihenya nĩkĩo ndĩrenda kũrathima moko manyu me igũrũ mũtiga stresswo nĩ mĩciĩ mũtiga stresswo nĩ ciana mũtiga stresswo nĩ biacara mũtigathiĩ gwetha mawĩra rĩrĩa andũ a ciana cianyu maretha Ngai aromũceto na kũrĩa mũndũ aciarirwo nĩ kwĩbangia mũnini I call order in the name of Jesus. Ngai moko mau thĩ andũ anini below 40 wai moko manyu igũrũ everyone below 40 years inyuĩ na inyuĩ mwĩna energy ĩrĩa ngoma amisiucaga nĩgetha mũte mbaũ mũkorerwo nĩ kũrĩ mũtarĩ kĩndũ ndarĩria moko manyu ndarĩria energy yanyu ndarĩria brain cianyu whatever you think and plan may it be established, may it be founded, may it be established in the name of Jesus. Ndaria order in Jesus name. Nitagana mũico timu yakwa nĩ itharũrũkane nĩgetha call order in your life. Our football team today, the priesthood team, ũguo ĩthogothanu thaa ici maica maku nĩguo marahanaga before you had the word. Mathogothanĩtio nĩ anabii mathogothanĩtio nĩ ago mathogothanĩirio nĩ rejection mathogothanĩirio nĩ message ciaku mathogothanĩirio nĩ kwĩhĩngĩca kũngĩ nĩwe kũngĩ nĩ kũhĩngĩcwo kũngĩ nĩ andũ kũngĩ nĩwe kũngĩ nĩ kwanyu kũngĩ nĩ nja ya kwanyu no in the name of Jesus I call order. Let's have order in Jesus name. Kila mtu position. Amen. Amen. That is how it is now in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If you believe so, say amen. Kama umeamini sema amen. Wamekoma kwa igũrũ uge ĩ nĩguo. Kwĩna order in my life. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrahe order, nĩ kĩranjiga ta ũrĩa kĩarĩtio na gĩtitwarĩra thĩ tũhũ. In the name of Jesus, sema amen. Hebu kaa chini. Appreciate my team as they go to sit down.